Itũra-inĩ rĩa Thindigua kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo tũracemania na Josephine Wairimu, nyina wa Perpetual Wairimu, mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 24 na ũrĩa worire kuma mũciĩ kwao na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Aihũrĩtwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩa ngoro, Wairimu agatũtarĩria ũrĩa mwarĩ aumire mũciĩ akiuga athi gwetha wĩra mwena wa Runda, ĩndĩ thutha wa thikũ nini nĩguo acokire ehithĩte na akĩiya kana gake kanini, no nako nginyagia ũmũthĩ gatirĩ konekana. Niĩ ndĩraiga kana gakwa nĩ korire, na morire na mamu wao. Gakoretwo kaimĩte cukuru mathaa ma thaa 11 na ngĩkaruta nguo na magĩthiĩ ciana iria ingĩ. No hwaĩ-inĩ ngĩthiĩ gũgetha ndĩgekĩre burana ndiakonire. Nĩguo twana tũrĩa mathiĩte natuo rũĩ, kamwe gokire gakĩnjĩra atĩ nyina wa mwana ũyũ nĩamũgĩrire ehumbĩte eyohete ta mwaria. Na rĩu niĩ ndamakire mũno tondũ kwarĩ ũtukũ na mwana ũcio ndarĩ na burana, na mwana ũcio nĩarokaga gwĩka kĩgerio. Rĩu niĩ ndaiga ndĩna kĩeha, niĩ ingĩetherwo mwana ũcio mena mamu wao harĩa hothe marĩ, macoke gũkũ mũciĩ no ngene mũno tondũ ndĩraigua ũru mũno. Wairimu augĩte makoretwo makĩmwetha kũndũ gũtiganĩte, ĩndĩ matirĩ maramuona marĩ na kana gake. Nĩ kana kau tondũ kũrĩa maragerera thĩna ũrĩkũ, ndĩrenda moke nginya gũkũ tondũ hatirĩ kĩndũ niĩ njagĩte gĩa kũmahe, na mamu wao atũhenetie athi wĩra, acokire agĩũka akĩiya mwana ũcio na magĩthiĩ. Rĩu ndĩroria ũrĩa wothe angĩkorwo onete mwana ũcio na mamu wao amacokie, na ũrĩa angĩmona hakuhĩ ahũre riboti handũ hothe ha borithi. Nĩtũkũneana namba citũ cia thimũ macoke gũkũ mũciĩ, mũtũteithie mũno, andũ a media tuone kana kau na mamu wao. Nĩaugĩte nĩmahũrĩte riboti ceceni-inĩ itiganĩte cia Kiambu, ĩndĩ matirĩ marateithĩka, rĩu agĩkaĩra andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria gwethana na mwarĩ wao na mwana wake nĩguo kĩeha kĩrĩa marĩ nakĩo gĩkinye mũthia. No niĩ nĩndamwĩrire Runda gũtithiagwo ũguo, onakuo kwendaga andũ athomu. Akiuga nĩegũthiĩ kũriski ndekũmaka, no thutha wa gũikaranga Perpetual na ti wĩra athire tũiguaga aronwo matũra-inĩ ma Gathanga, Rwaka, Banana, na tũkĩrutĩra gũthiĩ kũmwetha. Harĩa twathire kũmwetha twerirwo onirwo hau rita rĩmwe tu na ndonekire rĩngĩ. Tũkĩrwo ningĩ Gĩthogoro, tũkĩoya mĩnĩga tũgĩthiĩ ona tũtiamuonire. No nĩtũripotete kũndũ guothe, ona borithi ya Runda no twarĩ kuo nĩtwaripotire, nginya borithi ya Gathanga no twathire, no hĩndĩ tũtiarĩ na OB. Tũkĩrwo tũgethe OB nĩgetha aripotwo, no tuoka nĩtwacokete tũgĩthiĩ Kiambu na tũkĩripoti na tũgĩtio mbica yake na tũkĩneana. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Thindigua kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.